Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Sipili kaunti-inĩ ya Laikipia, Ngavana Ndiritu Mũrĩithi nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa ateti amwe kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩtambia mĩario ya muku na rũmena kambĩni-inĩ ciao ithenya-inĩ rĩa kwenderia mũingĩ cioneki ciao. Kampeni ambazo zimesalia, tafadhali tufanyeni kwa heshima na tufanye tukikumbuka hii Kenya ni yetu na ni yetu zote. Mũrĩithi augĩte kuona Laikipia nĩ kaunti ĩkoragwo na andũ kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri, harĩ bata ateti na arĩa maretha iturwa ngũrani maunĩre tũnua ithĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa marauha mũingĩ. Na hizo jamii hatutaki kuchochewa. Ukisema Kikuyu tuko hapa Laikipia, ukisema Kalenjin tuko hapa, ukisema Turkana ndio sisi hapa, ukisema Samburu tuko hapa, ukisema Kisii tuko hapa, ukisema Masai tuko hapa. Kenya tunaishi sote, na hakuna haja, nakwambia kweli, hakuna haja wewe kama kiongozi ya siasa kuchochea jamii moja ukilenga ingine. Gavana Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya atongoretie mbũtũ ya atongoria angĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno kwendia cioneki ciayo kaunti-inĩ ya Laikipia na oho kũhũrĩra ndebe Raila Odinga. Sisi tunataka Wakenya wote, na hiyo ndio hakikisho yetu kama Azimio, Mkenya aweze kuishi kona yoyote ya Kenya na alindwe na serikali, awe na mali huko, awe na mashamba huko, awe na familia huko, kwa sababu yeye ni Mkenya and Kenya belongs to all of us. Mũingĩ nĩ ũrathingatwo ũgetĩkĩra kwĩyumĩria gũikia kura kwa ũingĩ tarĩki 9 mweri ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.